ya Kirinyaga na tugwikara oku Kirinyaga kure nao a Kenya ni mahinyiririo gucokaga mathukuru ini maria matho meire na magatiga me kaundu ngiteithiriria kugacirithia githomo kuri aruto ni ritana ringitio ne Justus Munyi uria ni hamwe kana uria hamwe na aruto aria matho magira thukuru ini wa muthingia wakaju macokete thukuru ini uyu na kuheana kompyuta siri ya ruto aya marehu thagira matho moine mao. Atogori ya magwe kinyo itigo gona inirele. Matogore tiyo ni speaker wa bunge ya county ya Kirinyaga Muteti Muremia. Magwete ni odumwega ruto aya magashirete kunyita nila. Kutualithia na bere githomo. Hede ya mothe wa githomo dhukurine wa muthigi wa kaju woko ni mwena wa gishogo na ni kauntine ya Kirinyaga aruto wa kirathi kia mwaka wa girie mwena magana keda mamira gomu kwa jena inyanya masogore tiyo ni Justus Munyi ni matugete dhukuru uyu ure ya mathome ire na igogo na lele rekinya neirio ni ato goli ya kauntine no matogore tiyo ni speaker Muteti Muremi na kulingana na Justus Munyi maheanite kompyuta mirongo itatu na inyanya nigwo gutigirira ona aruto aya ni magia na uge nendaini cia kiriu muthenya umuthi ni munene muthenya munene muno tugukite kanjo primary na secondary ni ndo wa kubesia na sito computer laboratory kana kubingura computer laboratory ilia igukorwo ikubotithia ciana gukorwo me digitally literate na nigetha tweke uguo ni wito wa president wito to the president William Samoei Ruto already ne indicated ate thirikari yake ni korwo air digital thirikari yake ni korwo ikethera ciana citu mawira kulingana na digital literacy ile menayo. Na ke speaker wa bunge ya county ya Kirinyaga Muteti Muremi ni agathiririe giko giki na kuria oriti andu aria magacirite miturire-ini gucokaga mathukuru-ini maria mathomeire na mageka undu wa kuguna aruto aria mari kuo andu ingi aria mathomeire thukuru cia Kenya tu andu ingi muno arathime no ndiramoria tuthie ikinya riu mbere tutuike kirathimo kia andu aria matumire turathimo tucoke tondu thirikari itingota ika maundu mothe tuke tunyitane ara mathomeire kaju ara mathomeire kivuru ara mathomeire ya kiania ara mathomeire ngariama tucoke tuhote gutaithiriria matura maitu through community and social empowerment. Ihide nere unake munini wa speaker wa bunge ya county ya Kirinyaga Jinaro Jamumo akiuga thukuru uyu ni umwe wa mathukuru maria magakorwo magacirite githomo-ini na kuria riu oritie Munyi guthie mathukuru-ini mangi mwena wa gicugu guku akihinyiriria aikari ya gicugu kumunyitirira ucio ni undu wa gukenererwo na ciari mumenye ciana ici cia primary nicio iroka guthoma kompyuta na ndireciria ona cia secondary ni iguka no ningi niyetie ndaigua handu ciana cia primary iratwarirwo kompyuta niyetigua cia secondary igitwarirwo korerai mutongoria witu magofu Justus ni mbegu muheetwo guku njukeine na ke MCA wa Jokeine ni wa timo the Kariukia Bosco Gichagia na Amerika Thoitia akwa muro bungeine ino makihinyiriria urumwe wa tongoria niguo kurehe uthi wa nambere kuri muingi county ino ya Kirinyaga Justus yugo weka ni gitio tondu tenge masokaga musie na kuririkana kuria mundu umite na ngwecire nino ni initiative ego tore ririkanagwo miaka na miaka umuthi ndi mukenu ni tondu korwo siasa ciambagiriria toguo munene ambiriria umuthi Kenya no kunyara giretiguo na kwenda kumwira atiriri aikari ataju utongoria umenyekaga na ciiko ati utongoria umenyekaga na andu Girifotera GTN TV kuma gicugu county-ini ya Kirinyaga ni njitagwo Mureithi Waicura.